Ũkamenya rĩu nĩ kũharĩria irio cia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria irio in a totally different way. Ũmũthĩ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki pan fried fish fillet na kĩndũ gĩgwĩtwo oriental rice na Swahili vegetable curry, na tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Chef Eric Gĩkono, nĩwe ũgũkorwo agĩtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nĩgetha atwĩre tũkũrĩa thamaki atĩa. Twĩragwo andũ a kĩrĩma nĩ twĩkĩraga thamaki maĩ ĩkariũka, no ĩno ndona nĩ fillet, koguo rĩ nĩ atwĩre ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkinyũkia. But before that, Eric, wĩ mwega? Niĩ njagĩrĩte biũ. Ũrĩire kũ? Niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Nĩguo. Kenya. Okay. Ndĩrathamĩte Kenya ngathiĩ Nyĩrĩ. Aya, Nyĩrĩ cio Kenya ĩ kidogo ngĩthemba marahutia mwena ũcio rĩ, mahota gũtũ disown. Kũhana atĩa Nyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru. Andũ nĩ agima? Nĩ agima biũ. Nĩ ega biũ? Magĩrĩte Na mũno. gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ. Nĩguo. Ĩĩ. Right. Yes. Amba ũmageithie. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ, geithĩka. Marĩtwa nĩ Chef Gĩkono kuma kũrĩa mwena wa Stedmark Gardens na Stedmark College. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Yes. Ũmũthĩ waiga tũrĩe pan fried Ĩĩ, tũkũrĩa pan fish fried fillet Yes. ĩtarĩ na mahĩndĩ ĩtarĩ na mahĩndĩ na mũcere. Ĩĩ. Na to mũcere wetwo oriental nĩkĩ? Wetwo oriental nĩ no tũũhe marĩtwa merĩ. Wĩna rĩtwa rĩa mbere nĩ Spanish stir fried rice with sultanas. Ehe. Na rĩtwa Oh, rĩa wĩna sultanas. Ĩĩ, na rĩtwa rĩa kerĩ rĩgetwo oriental rice. The only difference is that ndĩrĩ na difference nene na vegetable rice, no mũthemba waguo wa kũũruga nĩ tũgwĩkĩra sultanas na little bit of vegetables. Then tũgaciĩkĩra ka dark soy kanini nĩgetha Kidogo. ĩtani ĩtani ĩhane ĩtige gũtuĩka white, ĩtani hanini. A kidogo tu. Ĩĩ. Right, koguo Yes, ĩmwe yes. kwa ĩmwe Ĩmwe ũkwenda kwa ĩmwe. twanjĩrĩrie ha? Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ. Hagĩre nyũngũ citũ. Ĩĩ, niĩ no ngorwo ngĩthiĩ na mwena wa marination ya pan fried. O ya thamaki. Nayo nĩgetha twĩna nyanya ci hau ũguo cia vegetable curry. The vegetable curry, twĩna gĩtũngũrũ nĩ gũkorwo gĩtinangia tondũ vegetable curry ĩna ga process kanene. So until the gĩtũngũrũ gĩtuĩke brown kabisa. Yes. Koguo ndemange gĩkĩ gĩtũngũrũ. Ĩĩ. Nĩ kũhe gathani kamwe ũguo nĩgetha ngorwo ngĩthondeka marination. Gĩgũtinio atĩa gĩtũngũrũ gĩkĩ? No Cubes? Aca. Gĩtinio stripes. Oh, to stripes, eh? Twamĩtaga atĩa design ĩno? Nĩ Julians. Julian style, eh? Ĩĩ. Tũraihũrũrũku. Ĩĩ. Okay. Aya, mwĩrori, twakĩanjia process itũ wakĩigua ya kĩndũ gĩgwĩtwo pan fried na nĩ fillet, nĩ thamaki ĩtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mahĩndĩ. Koguo mwena ũrĩa nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marination, nĩyo mũndũ ũgwĩtwo chef areka. No tũheo kamera mwena ũcio nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, ũra marinate na what are you marinating with? Yes. Nĩkĩ wekĩra kĩu kĩahana kĩrĩa? Tũu nĩ tũ cubes ndekĩra o tũnini twa gũtana. And before that na nĩkĩ kĩu? Taste. Na garlic. Okay, garlic. Ĩno nayo nĩ cumbĩ nĩ ũndũ wa taste yayo. Njoke njĩkĩre maguta. Okay, maguta ma kũruga kawaida? Ĩhĩ, maguta nĩ ma rĩrĩ, nĩ magũtũma ĩtuĩke ĩnyitane na marination yayo. O nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, just normal oil? Yeah, Maguta ma kũruga? Yeah, the normal oil. Okay. Ĩĩ, ma kũruga. Yes. Alright, koguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmarinate pan fried kĩrĩa gĩgwĩtwo fillet yaku, ĩyo nĩyo process ya marination. Wakĩona hena garlic, hena tũ cubes. Cubes nĩ irĩkũ, kana it doesn't matter, chicken or beef? It doesn't matter. Yeah, okay, either or. Mostly cubes nĩ taste yayo citithiĩte gũtigana Oh, ona ititiganaga hanini. na kũnene? Cititiganaga na kũnene. Haya, ndathondeka marination yayo, nĩ ngũcoka njoe thani ĩngĩ hau ũguo. Nĩ ũndũ wa mũtu, nĩ tũhũthagĩra mũtu ũrĩ ta binding agent. Agent. Yes. Ĩĩ. Oh, koguo instead of matumbĩ hau wahũthĩra maguta? Ĩĩ, ndahũthĩra maguta. Okay. Ĩĩ. Nĩgetha ũhote kũnyitana na kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu, na mũtu nĩ wa ngano? Mũtu nĩ wa ngano. Ndũgakĩhũthĩre Ndũkĩhũthĩra kĩrĩa wa ngima. Wa ngima. Ĩĩ. Yume ĩkĩrĩa ĩ crunchy. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũĩ nginya twanaruga chapo rĩmwe, I think tũgekĩra kamũtu ka ngima hanini. Ĩ, wa ngano wa especially ũngĩnyiha rĩ, wa ngano ũngĩnyiha rĩ, nĩ Aya, twĩkoraga. ndekĩra turmeric. Aha, gaturmeric, all right. Gaturmeric kanini O haha thĩinĩ wa mũtu-inĩ. mũtu. Ĩĩ. Nĩgetha ĩtuĩke ya gũtan Kakala kidogo. Kakara kidogo. Mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ, pan yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũmĩhe mwaki wega nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhiũha. I think I prefer this one. Aha, koguo ĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ thĩinĩ wa pani tu kũrugĩra hau? No thĩinĩ wa pani kũrugĩra hau tu peke yake. Ũgekĩra pani yaku maguta. Ici chef iratinangio ciothe itũngũrũ? Ĩĩ, no tũcina ĩhĩ, tũgũtinangie cigana ũna tũnini nĩgetha icio ingĩ tũtinangie cubes cia mũcere. Ĩĩ. Haya, pan, pan fried itũ rĩ, nayo nĩyo ĩno ĩhana ũũ. Nĩ tũmĩbatĩte. Tũgĩtĩta? Kũmĩbat. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũmĩhũra hũra nĩgetha Oh, kũmonda monda. Kũmonda monda. Okay, na kamondi karĩa kagekagwo Getagwo atĩ? ga clipper. Importance ya kũgũthagũtha thamaki ũguo ũkoragwo ĩkĩ kana nyama o yothe? Importance yayo, mostly tũgũthaga nona twĩna T-bone steak kana fillet o yothe. Importance ya kũmĩgũthagũtha nĩgetha ũkĩmĩruga tũ ĩ pani-inĩ haha ũguo, kĩrĩ gĩtungu, mwaki ndũgũkorwo ũkinyĩte na thĩinĩ. Alafu marination yayo nayo ndĩgũkorwo ĩkinyĩte na thĩinĩ. Yes. Ũguo nĩ nĩ ta kũmĩhũthia. Ĩ, nĩ kũmĩhũthia. Alafu with the fork nĩ ngũmĩhũthĩra kũmĩpoke. Oh, nĩgetha kĩrĩa ingĩre. Nĩgetha ndaigĩrĩra marination-inĩ rĩ, ĩtuĩke ya kũingĩra. Ĩĩ. Okay, koguo kamba ũkahũra hũra na kamondi. Kamondi kau nyona na no, but you can improvise, to nginya ũkorwo nako. To nginya ũkorwo nako. No You can improvise. Ĩĩ. Wacoka rĩu ũkamĩtheca theca ũguo nĩgetha mwaki ũkĩingĩre na marination bado ĩpenetrate nginya thĩiniĩ. Right, aha. Then ũkamĩigĩrĩra marination-inĩ wega. Marination-inĩ yaku ya garlic, maguta, cubes na mũtu waku. Ririkana wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo turmeric na mũtu kĩndũ na maguta tondũ nĩ binding agent, na mũtu nĩguo ũgagĩteithĩrĩria hau. Haya, like that, mĩena yerĩ. Ka make sure nĩ yanyita mũtu wega. True true. Ah, mwena ũyũ ũngĩ naguo no tũkorwo tũgĩthonga na vegetable curry. Gĩtũngũrũ nakĩo ndĩrona gĩ sawa. Nĩkĩ ndĩrona ta kĩ tayari. Aha. Tũrarĩa kĩndũ gĩgwĩtwo pan fried fish fillet, nĩ thamaki, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩharĩria our meal of the day. Na ngwĩraga twĩrutaga kũruga irio na njĩra tofauti ĩna ũndũ ũtiganĩte to mothe igwĩtĩra harĩa akiumĩrĩire. Ici ndĩcirehe hau kĩrĩa pani-inĩ itũngũrũ. Reke njĩkĩre maguta makorwo mahiũha wega. Okay, ndĩcithongie mwena ũyũ nĩgetha rĩu ndinangĩakia kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere. Gĩkĩ nĩ kĩa vegetable curry. Vegetable curry. Between nyanya na Ah, kĩu kĩa kĩngĩ nĩ kĩrabatara kĩa curry nĩ vegetable ĩrabatara curry nyanya? rĩ, nĩ ĩgũbatara nyanya. Okay. Curry ĩno iratinangio atĩa? No tũhote kwamba gũciruta bones kana Bones tũnyamũ Ah, tũrĩa twa ĩhĩ, ngothi gĩkoni. Kũnũra kũa. No tũhote nĩ tũkũmake. Reke twambe tũrore kana nĩ tũkũmake. Nĩngũgeria gũikaikia moko. Ciarĩkia kũũa ciĩkwo atĩa? Ah, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũrenda gũkorwo tũthondekete kĩndũ kĩhana ta ga concassé kayo kana ga sauce kayo, nĩgetha ĩkiuga atĩ nĩũĩ nyanya ĩ, ngothi ĩyo yayo nĩ atĩ yatua kũhĩa he ũndũ ĩkũnjaga. No tũrenda ĩkorwo ĩ ĩrĩ sauce ya kũblendwo kabisa. Rĩu tũmĩrutĩte kĩrĩa ĩyo ĩ, Makoni. Ĩ, tũrutĩte makoni mau, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ easier. Yatinio, marutwo makoni iracoka ĩtinio? Ĩ, nĩ ĩgũcoka ĩtinio. Okay, koguo nyambe ndĩmĩũe. Ĩ. Okay. Kũa nyanya kaingĩ tũcikagia maĩ-inĩ mahiũ nĩgetha igakĩũnũra wega. Right, rĩu nĩ process ũgacoka ũkaigĩrĩra pani-inĩ. Ũkaigĩrĩra pani-inĩ. Yes. Right, gĩtũngũrũ mũthĩ nĩ waiganĩnie nakĩo. Ĩ, gĩtũngũrũ nĩndĩrathire ndĩrona method ĩngĩ. Gwĩkaga kũrĩra. Ũngĩenda ndũkarĩre, ikara na maĩ hakuhĩ nakĩo. Mothe matikĩhete maĩ, maigire nyote. Maigire maĩ ndĩmonagĩre rĩrĩ, ndĩmonagĩre rũĩ. Process ĩngĩ nĩ ũngĩenda ndũkarĩre nakĩo, kĩige maĩ-inĩ. O ũkĩrikie maĩ-inĩ. Kana wige nginya maĩ hau kando-inĩ haku. Oh, very nice. Na nĩ makũringana maĩ makĩigana atĩa ningĩ? Tigekĩrage ndoo nũĩ. Nĩ gũkũringana nĩ maĩ kiasi gani? Nĩ gũkũringana nĩ maĩ kiasi gani. Okay. Right, thiĩte wega ta wega. Ah, thaa ici nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtagwo atĩa? Fillet. Pan fried fish fillet. Pan fried nĩyo tũraharĩria. Na nĩ mwena ũyũ nĩ gũkĩwa nyanya cia kĩndũ gĩgũgĩtwo ĩtagwo atĩa? Vegetable curry. Vegetable curry. Tũthiĩte wega ta wega. Na wakorwo ũkĩharĩria icio na njĩra tofauti nĩgetha to mũthenya kũrĩaga irio na njĩra ĩmwe. Na mũcere ũyũ tũrakĩharĩria no wĩtwo oriental na no wĩtwo no watwĩra kĩ Spanish. Ĩĩ, Spanish. Spanish tondũ kĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo sultanas. Nĩ tũgũkorwo tũgĩciria tũgĩthiaga na mbere. Wĩna kanya ngũnengerie cekeri *317#. Waingĩra hau nĩ ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre. Ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5. O gathandũkũ karĩa gothe ũgũcagũra, ririkana kena cekeri iria ũngĩhotanĩra, na no ũhotanĩre mbeca icio i hau thĩiniĩ, na no ũkore nginya ciringi 100,000, 200,000, 300,000, ona 500,000, kana ona 90,000, any amount of money, by the way, no ũkore hau thĩiniĩ. Koguo geria mũnyaka waku *317#, gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ucoke ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5. Ithuĩ twathiĩ na mbere na iruga ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũmenyithie ciĩgiĩ Span Institute of Technology, tondũ mwana waku nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgarũrĩrwo mũtũrĩre, kana no aheo kothi ĩngĩmũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩrĩkia kũmwandĩkithia kũrĩa mwena wa Span Institute of Technology. Na ririkana nĩ thukuru ĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, harĩa Keno, 100 meters kuma kĩndũ gĩgwĩtwo mũkawa wa OJ. Na kũu no ũkore kothi itiganĩte, kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, kĩndũ gĩgwĩtwo fashion and design, electrical engineering, catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design, na ciothe ikũu. Artisan na craft courses ciĩkuo ta welding, electrical, mechanical, tailoring, na arutani othe nĩ qualified na igeranio nĩ cia KNEC. Nĩ marĩ na hostel cia anake na airĩtu, na nĩ mathomithagia part time, full time, na nginya wikendi kũringana na mathaa marĩa megũkwagĩrĩra. Mena mĩtambo ya kĩrĩu, mũrutwo aumaga e ready for the market. Nĩgetha wĩke artisan courses ũrabatara grade ya D minus, nĩgetha wĩke craft courses ũrabatara grade ya D plus kana D, na nĩgetha wĩke diploma courses ũrabatara grade ya C minus gũthiĩ na igũrũ. Twendaga kwĩra me harĩa Mũrang'a Keno, na namba ciao cia thimũ nĩ 0708 734 848, 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ũgakorwo ũkĩandĩkithia mũrutwo kũu. Tũthiĩte na mbere wega ta wega, chef. Yes. Ũkwenda kũnengeria kĩ rĩu? Gĩtũngũrũ nĩkĩo tũgwĩkĩra haha. Okay. Ĩĩ. Nĩgetha gĩkĩ gĩa Kĩu kĩa curry, vegetable gĩa curry. Curry, vegetable curry. Ĩĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria rĩu vegetable curry itũ, na nyanya nacio nĩ ndĩkĩrĩkĩtie kũa. Nĩ ũkũnjĩra kuma hau cigũkorwo cigĩtinangio. Icio no ngũteithie nginya gũtinangia mwena ũyũ. No okay, ngũnengererie. Ĩĩ. Right, haya, njake nyambe njokie rĩrĩ. Ĩĩ. Mathaga kĩrĩa ĩno ya cia wĩra. Right, haya, so gĩtũngũrũ nĩ wa gĩkĩ, ngwĩciria ngũkũnengereria ĩkĩrĩ ĩno ĩ yothe. Kana no tũgĩkĩre thani-inĩ hau ũguo tũhũthie kana? Hurie. Aha. Kĩu gĩ sawa. Ĩĩ, kĩu gĩ sawa. Alright. Yes. Nyanya kĩrĩ nyanya ĩgũtinangio atĩa? No tũcitinangie tũ cubes. Tũnini. Ĩĩ. Aha. Vegetable curry ĩna kĩ na kĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũkwenda gũkorwo agĩthondeka? A vegetable curry ĩna mixed vegetable, nĩcio ici. Aha, hena? Ah, hena broccoli. Broccoli, hena cauliflower, hena courgette, karoti, na rĩmwe no wĩkĩre nginya minji. Na nginya garden peas. In short, nĩ ĩna mixed vegetable ciothe. Ĩĩ. Yes. Right, ha, thiĩte wega ta wega. Aharĩria irio ciaku, na thamaki no ĩreka atĩ? Na thamaki no ĩrathiĩ na mbere o wega. Tũkũmĩhe a little bit of time nĩgetha ĩkorwo ya yahĩa side ciothe wega. Ĩĩ. Aha, na mũcere naguo no ũkĩ nĩ mũcamũre, ndĩrona. Mũcere nĩ mũcamũre. Mũcamũku, no ta kũũkaranga. Ũcio ndũrĩ na process nene. Process yayo no gũ toast, kana nĩ kũ stir fry karoti citũ na sultanas, tũcoke twĩkĩre mũcere witũ nĩgetha ũkorwo wa turn. Ĩĩ. Ndũrĩ na process nene ĩyo. Ĩĩ. Wĩna meharĩrĩria maingĩ? Aca. Okay. Aha, thiĩte wega ta wega mwena ũcio. Rĩu nĩ kĩndũ gĩtwo vegetable curry. Cubes ici ciakwa, they are giving cubes. Ya. They are Ciroko wega ta wega. Ĩni. Rĩu ici tiwe kũnengereria? Ĩĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyanya ciambaga gwĩkĩrwo mbere kana ũgwĩkĩra thutha mũtheri? Nyanya ngwĩkĩra thutha mũtheri. Ndona twĩna dania. Dania nĩ ciaha? Dania nĩ ya kũ garnish, nĩ tũkũ garnish onayo. Ici, right. Haya, koguo ngũtinangĩria gĩtũngũrũ kĩa mũcere. Ĩĩ, kĩa mũcere. Cubes, eh? Ĩĩ. Right. Twĩna ndimũ, ndimũ ndona ndimũ nĩ yakĩ? Ndimũ nĩtũkũmĩ tũgĩ plate no tũ plate na ndimũ nĩ ũndũ wa thamaki. Nginya marination yake nĩ ĩthondekagwo rĩmwe na Na ndimũ na ndimũ, sorry. Kana na vinegar. The main purpose ya ndimũ kana vinegar nĩ rĩrĩ, Kisumu, ehe. Thamaki nĩ ĩkoragwo na mũrukĩ fulani Yes, ũrĩa that's a smell. Ĩĩ. So the main purpose ya ndimũ nĩ kũruta the smell ĩyo. True, true. Ĩĩ. Koguo rĩmwe nĩ ũplataga kana ũkamarinate. No marinate And you na can do ndimũ. both. Yeah, you can do both. No marinate na wĩke atĩ, no Ĩĩ. plate nayo ĩ. Ĩĩ. Okay. Aha. Mwena ũmwe koguo thamaki nĩ ikaraga ĩngĩgeka atĩ ĩngĩgata waigua nĩ ũkũmenya nĩ hĩu atĩa? Ah, reke tũmĩgarũre mwena ũyũ. Okay. Oh. Okay. Ũguo nĩ gũturn hihi brown. Ĩĩ, yagĩrĩire gũ turn brown. O ta ĩyo rĩu. Ta side ĩno. Okay. Very nice. Na no nĩ pieces nene nene. Ĩĩ. Ĩyo nĩ thamaki itũ mwĩroreri tũraharĩria hau tũkĩharĩria kĩndũ gĩtwo pan fried fish fillet. Twambire kwamba kũmarinate kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki ĩyo na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ garlic kana nĩ ginger kana ciuma Nĩ cierĩ? Nĩ garlic. Nĩ garlic na kĩndũ gĩgwĩtwo tũmaguta na kĩndũ gĩgwĩtwo cubes, mũtu witũ twawĩkĩra na twatukania na turmeric na twagĩcoka rĩu nĩ twakĩigĩrĩra harĩa mwaki-inĩ na wakĩona ũrĩa process ĩragĩthiĩ, na harĩa rĩu nĩ twanjia kũharĩria kĩndũ gĩtwo vegetable curry citũ, nacio chef arakĩhang'ĩra. Kĩu Ĩno nĩkĩo ũrekĩra? Ĩno nĩ curry powder. Curry powder. Nĩyo tũgwĩkĩra ĩrĩ ya mbere. Tũgũcoka twĩkĩre ga turmeric. Aha. O, oho. Oho. Okay, wow. Aha. Ah, no, icio twairwo twĩkĩrage nĩgetha tũgatigĩra nĩ ciahĩa ũgekĩrĩra hau. Ĩĩ, no nginya tũngĩciĩkĩrĩra hau nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ ciahĩa. Ĩĩ. Right. Na gĩtũngũrũ, o nĩkĩo nguga gĩtũngũrũ nĩ gũbatarania kĩingĩ. Ĩĩ, nĩ gĩgũbataranagia kĩingĩ ũguo. Rĩu ũguo tũcihe ndagĩka o 2 tu cigũkorwo ciambe cihĩte ciguane. Nĩgetha rĩu tũcoke twĩkĩre nyanya itũ. No ũhũthĩre maĩ kana no ũhũthĩre nginya stock, nĩkĩo ngũtahĩtie tũmaĩ twĩ hau ũguo. Gathubu, aha. Ĩĩ, nĩgetha cikorwo rĩu ciahĩa wega ta wega. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũtahĩtie tũmaĩ? Ĩĩ, nĩ ngũtahĩtie twĩ hau Oh, ũguo. twĩ haha, okay. This is what, haya. Nengeria mwena ũcio. Aha, hau nĩho gwĩkĩrĩra rĩu. Ĩĩ. Maĩ kana wĩkĩre ũige wĩ stock, eh? Ĩĩ, no ũhũthĩre maĩ na no ũhũthĩre nginya Kana stock. Nĩgetha rĩu ĩ, haya, rĩu kĩndũ tũrathondeka nĩ rĩrĩ. Gĩkĩ ndinangie nyongerere? Aca, gĩ sawa. It's enough, eh? Kĩndũ tũrathondeka nĩ rĩrĩ. True. Nĩ curry sauce. Oh, curry sauce. The curry sauce. Okay. Ĩĩ. All right, ya kũrĩa na vegetable curry ĩyo. Yes. Na nĩ tondũ thamaki nayo nĩ ĩkĩrĩ nyũmũ na mũcere nĩ mũmũ nĩgetha hakorwo na ga sauce, eh? Ĩĩ, no nginya hangĩkorwo hena ga The dania, sauce. Tũtinie ciothe? Aca. Nĩ nyingĩ. Icio nĩ nyingĩ. Okay. Tũgũtinangia o tũnini Nĩ cia mũno. kũmarinate. Nĩ tũgũciĩkĩra thutha-inĩ haha Ti cia vegetable kũmarinate. curry-inĩ. Cia gwĩka atĩa? Cia Kũ-garnish. garnish. Yes. Okay. Ndania ciendaga kũrorwo wega itigakorwo na mahuti, nĩ cituagwo na ria. Na nyonaga kĩrĩa mĩtĩ ĩno ya ndania ĩkĩruga. Mĩtĩ ĩyo ya ndania rĩ, nĩ ĩrugaga mostly kĩndũ kĩrĩa ĩrugaga gĩthaka nĩ rĩrĩ. Saute. Ũngĩruga ndania, mĩtĩ ĩyo ya saute na mĩtĩ ĩyo ya ndania saute, ĩkoragwo ĩrĩ Ciũkaga thaka. wega mũno. Ciũkaga wega mũno. Tondũ wa rĩrĩ, ũgũtũci mĩtĩ ĩyo na gĩtũngũrũ nginya ĩtuĩke nĩ ya shrink na nĩ yaruta taste yayo. Okay. Ĩĩ. All right. Cikoragwo cirĩ thaka mũno. Nyonaga ĩkĩrugwo na mĩtĩ ya ndania ĩgĩka atĩ. Ĩĩ. Ĩtuĩka very useful. Aha, tũthiĩte wega. Thamaki no ĩragĩũka ũrĩa yagĩrĩire? Ĩĩ, thamaki no ĩroka ũrĩa yagĩrĩire. Aha. Aya. Rĩu na nĩ ndĩmĩnyihĩirie mwaki. Okay. Nĩgetha No, at tũmĩhe one point nĩgetha ndĩkae gũgĩcura. Ĩĩ. Okay. Good to go. Haya. Nona rĩu the sauce itũ ũrĩa hana nĩ yoka wega. Tutu. He kĩndũ kĩngĩ tũtigĩtie kuongerera thĩinĩ wa curry sauce. Cause tũramĩthondeka ĩrĩ ta Indian. No nginya tũngĩkorwo twĩna sauce ĩrĩa The perfect sauce. True. Rĩu ĩ kĩndũ tũngĩkĩra, no twĩkĩre cooking cream kana no twĩkĩre iria. Ha twĩna kĩ? Twĩna cooking cream. Na cooking cream. Yes. Nĩyo ĩno. Oh, nice, tondũ o nĩ Indian. Yes, it is an Indian Na cuisine. nĩ tũgwĩkĩra gabiribiri? Aca. Oh. Mũhĩndĩ endaga rĩrĩ, ũkorwo tiga biribiri nĩ garlic. Oh. Na garlic nĩtũmĩkĩrire onayo. Nĩtũmĩkĩrire. Ĩĩ. Okay. Ndakorwo ndamĩkĩra oro rĩu. Oh, ĩyo nĩ cooking cream. It is a cooking cream. Nice. Ah, very nice. Wakĩrĩa gĩthemba ta gĩkĩ rĩu. Then from there nĩ gũ season. No tũ season na cumbĩ, no wĩkĩre cubes nĩgetha the taste. Ĩkorwo Nĩ na tũrĩaga taste. irio no cikorwo cirĩ thaka, but ĩtarĩ na taste citingĩtuĩka irio. Ĩĩ. Ũkwenda gwĩkĩra cubes irĩkũ, cia ngũkũ kana ciria? Ici nĩ vegetable, twĩkĩre ici cia vegetable haha ũguo. Okay. Nĩcio ici. Nice, nice, nice. Ga season kidogo. Rĩu no mũcere twatigia. Rĩu no mũcere twatigia. Mwĩroreri, chef egwĩtwo Gĩkono haha nĩ gũtũharĩria atũharĩria irio icio cia mũthenya wa ũmũthĩ, pan fried fish fillet na kĩndũ gĩgwĩtwo curry, vegetable curry, na rĩu nĩ curry sauce ĩrĩa ĩraharĩria na ga season na gacumbĩ hau ũguo. Ririkana nĩ twĩkĩrĩte garlic, ririkana nĩ tũkarangĩte na tũgekĩra nginya nyanya citũ hau ũguo, hena gĩtũngũrũ kĩingĩ ta kĩ, ũgekĩra nginya nyanya, ũgacoka ũgekĩra cooking cream na ũgekorwo ũgĩgĩ season. Rĩu nĩ gwĩkĩra, nĩ tũgũciĩkĩra rĩu vegetables? Rĩu tũgũciĩkĩra. Tũcing'u maingĩ kũu thĩiniĩ. Ĩĩ. Right, hau hena broccoli, hena carrots, hena kĩndũ gĩgwĩtwo nĩkĩ kĩngĩ kĩ hau? Cauliflower. Cauliflower, ciothe i hau thĩiniĩ. Rĩu wagĩcitukania ũguo ũkagĩa na kĩndũ very healthy meal ya kĩndũ gĩgĩtwo vegetable curry ĩno. Na no ũrĩe na mũcere mũtheri ona hatarĩ na protein, no no nginya tũkĩrĩe na protein. Ona no ũrĩe na, ndona to ũngĩrĩa na cabaci. Yũkaga wega No mũno. Ũrĩe na cabaci. By the way, kĩndũ ta gũkĩrĩa hau no ngima hau, ngima ũngĩke no ũngĩkĩenda rĩ, ũngĩkĩigua nĩwe ĩragĩũkanwo rĩ. Ĩĩ. Ũngĩkĩigua Why nĩwe not? ũrokanwo, why not? Why not? Ngoro ĩrĩa kĩrĩa kwenda Ĩrĩa mandathi kĩrĩa kana ĩrenda. kagumu. Ta rĩu ici rĩ, mũndũ oka kũrĩa mwena wa Stedmark, if you ask for this meal, Yes. ĩno ĩ menu-inĩ? Ĩno ĩ menu-inĩ. Ona menu-inĩ. no oke, he mũgeni okaga akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũthondekere this Kĩna na specific. kĩna. Ĩĩ, Na nĩ mũkũruga? ndĩrenda mũthondekere kĩna na kĩna. Tugaga the guest is always right. Oe, Kĩrĩa wauga tũgũthondekere nĩkĩo gĩgũthondekwo. Nĩkĩo gũgũthondekwo, na nĩkĩo tũcokaga tũgakwĩra atĩrĩrĩ, mwena wa Stedmark Gardens nĩ makoragwo na Stedmark College. O college ũngĩthomithia. Ũngĩthomithio. Ũkĩruga So ũguo rĩ. ũgĩthiĩ Stedmark College, ũrathomithio to be a qualified chef and a professional chef, nĩgetha ũkiuma gũkũ mwena wa industry-inĩ Mũndũ wĩcete. Ndũgũka wĩrwo nĩ mũgeni, niĩ ndĩrenda ũthondekere gĩkĩ specific. Ũkarigwo Ũgakwĩra- kwanjĩrĩria kũ. Ũkarigwo Tondũ kwanjĩrĩria. ekire practical. Ĩĩ. Okay. Pan fried itũ nĩ ĩroka wega. Oh, ndĩrahĩa. Ndagĩka 2 ĩgũkorwo ĩhĩte. Ĩno nĩ yaikara ĩ. Ah, ũrahihinya? Rĩu ndĩrahihinya ũguo nĩgetha rĩrĩ nyone kana nĩ hĩu. Ĩtarĩ hĩu ĩ, aya reke nguonie na ĩno. Ndiũĩ kana rĩu nĩtũgũkorwo tũgĩka rĩu kĩndũ gĩtagwo contamination, nĩ ngũruta gloves. Nĩ ũkũruta icio nĩgetha ndũgeke atĩ. Ĩĩ. Haya, rĩu ĩno ĩtarĩ hĩu rĩ, ndamĩhihinya ĩna maĩ. Ĩna maĩ. Haya, na rĩu ĩno tuoka kũmĩhihinya, reke hũthĩre gĩciko kĩu ũguo, gĩkĩ ũguo. Ah, tuoka kũmĩhihinya haha ũguo rĩ, ndĩrĩ na maĩ, ndĩraruta maĩ ona tũnini. Oh. Ĩĩ. Nĩ hĩu. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo tũramĩhihinya ũguo kũrora kana nĩ hĩu, tondũ again ũngĩtwarĩra guest mostly kĩndũ ta fish ĩtarĩ hĩu, Na na ĩkĩngiria thamaki ĩtarĩ hĩu ona Mũno. ndĩkĩhana nyama. Mũno. Ndĩhana beef. Ĩĩ. Beef rĩ, nĩ ũrutaga ĩrĩ well done, nĩ ũrutaga medium rare, Ĩĩ, na nĩ ona ũrutaga very rare. rare. Ĩĩ. No fish no nginya ĩhĩe. No nginya ĩngĩhĩa. Tũkũmĩkĩra thani-inĩ hau ũguo. Thamaki itũ rĩu no ĩyo, ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩtie kũharĩrĩka, ĩgagĩ pan fry, nĩ gwĩkĩtwo marination, na rĩu nĩ gũkorwo tũrakĩenda kũmĩteng'ũra, gwĩtagwo gũteng'ũra, ĩgũkĩmĩruta mwaki-inĩ nĩgetha rĩu tũkĩharĩrie mũcere. There you go. Very nice. Very simple, na nĩtũgũkĩnyihĩirie mwaki. Ndikwenda tũmĩonanie kamera ĩrĩkũ nĩgetha mwĩrori ahote gũkorwo agĩkĩmĩona ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Haya, rĩu twĩ kĩndũ gĩgwĩtwo No tũgarũre ĩno. Mwena ũcio ũngĩ, true, true. Mũcere nĩguo naguo, yes, this is our pan fried fish, ĩtagwo ndũ, fish fillet, very well marinated with the kĩndũ gĩgwĩtwo, ũyũ nĩ garlic, ĩkamarinĩtwo na tũmaguta na cubes. Tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu ũgatukanio na turmeric, na mũtu ũcio ũgatukanio na turmeric nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo, ũkorwo wĩ binding agent. Na ũgacoka ũgakĩoya thamaki yaku, ũkamĩrikia wega, ũgacoka ũkamĩigĩrĩra pani-inĩ, ũkagarũra, ũgatigĩrĩra nĩ yagarũra, yahĩa mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, na ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ gĩthaka ũguo kĩega, ĩtanĩte brownish, na kĩna ĩna kara ya turmeric. Ĩno no tũkũrĩa na mũcere, oriental rice na kana Spanish rice, na tũrĩe na kĩndũ gĩtwo vegetable curries iria chef arĩkia gũtũharĩria hau. Koguo ũũ nĩguo ũngĩka, very simple and very nice. Ũkagera fillet yaku, no tũrĩa chef atwĩra, ũmenyaga nĩ hĩu tondũ ũngĩmĩhihinya ĩno ndĩraruta maĩ, unlike ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkĩ ĩtarĩ nduge. That's it. Haya, now on to mucere business. Mũcere nĩguo tũtigĩtie. Tuna vegetable curry. Nĩ hĩu, na ndarĩkia gũkorwo ndamĩhoreria mwaki. Twĩna ndagĩka 3 nĩ tũkũrĩa mũcere. Na ndagĩka 3 nĩ tũkũrĩa mũcere. Thutha wa ndagĩka 3 nĩ tũkũrĩa mũcere. Ĩĩ, tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo no akorwo agĩkuhĩrĩria. Agĩkuhĩrĩria ĩ. Nĩguo. Na nĩguo ngĩkĩharĩria metha ici rĩ, ici cikĩrĩ mwena ũcio, kana Reke twambe tũkorwo twekĩra kĩndũ gĩtũngũrũ. Gĩkĩ. Oh, gĩkĩ. Ĩĩ. Very nice. Now we do the onions. Ĩĩ, nĩgetha tũkarange mũcere ũcio ũcio na nĩ mũcamũre, koguo no gũkorwo tũkĩ ũkĩka atĩ kĩrĩa ũragĩbatara. Very nice. Koguo iga tũrawĩkĩra kĩ mũcere ũcio? Tũkũĩkĩra, no wĩkĩre the vegetable iria cia vegetable rice. No wĩkĩre carrot, no wĩkĩre hoho, the capsicum, bell pepper, green pepper, red pepper. No wĩkĩre nginya ciĩtagwo zucchini, courgette, ũcitinangĩte into stripes. Ũcoke ũ make sure nĩ wekĩra sultanas na nĩ wekĩra kadaksoi kanini, o ga gũtana hanini. Ĩĩ. Right. Aha. Ĩĩ, ĩ ndania nĩ cia kũgarnishia, ndũndirikanie. Ĩĩ, tũgũciĩkĩra haha ũguo hoho-inĩ. Oh, harĩa igũrũ. Ah, haha vegetable curry-inĩ. Oh, nĩkũriganĩirwo. Right. So sisi tuko about kukula tondũ thamaki ĩkĩrĩ hakuhĩ nĩ yakĩhĩa. Kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere nĩguo ũcio tũraharĩria, na sultana citũ nĩndĩraciona ciĩ haha nĩ iratũigua. Mũcere naguo nĩ mũharĩrie, koguo rĩ, right now nĩ kwarĩrwo metha, na ti mbere ya thũ. Aca. Ĩ, ti mbere ya thũ. Ĩĩ. Mũndũ arĩanagĩra na arata. Nĩ ma. Gũtuĩkaga ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ũronaga Ndĩhoyagwo nginya andũ ũhoro. megagatĩtie magĩthiĩ rũracio, mambaga gwĩka atĩa? Mambaga kũgagũrwo. No nginya mangĩamba kũgarũrwo. Matingĩanjia gũthogorana matagagũrĩtwo. Aca, matingĩhota. No, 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 ona gũtakĩagĩrĩire. Hau nĩho meragwo theca nja. Rĩu ndanjĩra andũ mokĩte maimĩte kũrĩa maimĩte, mũcoke mwanjie gũthogorana nao hĩndĩ ĩyo. No nginya mwambe mũmahũnie. No nginya mũngĩamba Na kũmahũnia. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyama irutwo kwarĩkĩrĩra, andũ makamba kũhũnio. Na aya, koguo icio nĩ karati. Ĩĩ. Okay, carrot. Ririkana tũrathondeka kĩndũ gĩtwo oriental rice. Oriental rice, hiyo ndio tunatengeneza rĩu. Ingĩkũnengera thani rĩ, ithe ndũkũihũra? Ĩĩ, no kũihũra. Rĩu twetereire mũcere rĩ, tũkorwo No tũtinangie lemon ĩyo. O ndimũ. Ĩĩ. Aha. Na ningĩ ngĩthondeka space mwena ũyũ ũngĩ. Gĩko. Haya. Nĩ ona ndikĩritaithirie kĩrĩa, ndikĩritaithirie. Ĩĩ, nĩ ũciĩrire nĩ ikũritaya. Chopping board. Ndĩciritaithirie tene. Nĩ gĩkũihũra. Ĩĩ. Itinio atĩa? No tũcitinie, nĩ ciĩtagwo atĩa? Maita mana? Ĩĩ. Quarters. Ũguo, yeah, quarters. Four quarters. Ndimũ nĩ njega nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa thamaki. Ĩĩ. Nĩ ũragaga mũrukĩ ũcio wa thamaki. Also, generally ndĩronaga atĩ ndimũ nocio itigarĩte iria twaigua nĩ gũkorwo tũkĩrĩa, atĩ nocio itarĩ na GMO. Aca, nocio itarĩ nacio. Ĩĩ, atĩ ndimũ na avocado rĩ, Ĩĩ. nocio itigarĩte. Na ndimũ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Very, very nice. Oh, icio nĩ sultanas. Ĩĩ. Difference ya sultanas na raisins nĩ kĩ? Raisin, ta njĩra. I don't know what's the difference. Niĩ ndiũĩ raisins. What's the difference? Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ difference. Okay. Ah, haha ũguo ĩ, Yeah. ndikĩũĩ kana mwĩroreri nĩ ngũkorwo Ndangĩona. ngĩkũmũhenia. Twĩre tu. Reke tũcirute tuone. Icio rĩu nĩ Okay. Okay. This is white and this is the ĩrĩa So njirũ. raisins are dark. Yeah, the Sultanas- raisins are dark and sultanas nĩ ici ici njũragwo nĩ cia kuma grape ĩrĩa ya the white ya, grapes. ya the ĩrĩa tũtaga green no nĩ white. Ĩĩ, the Ĩno nĩ ya kuma rĩu kwĩ grape ĩrĩa ĩrĩa ndune. njirũ, yeah. Oh. Ĩĩ, ĩyo noyo difference. Okay. Kiumo nĩ anjirie kũnegena gũkũ. Ĩĩ. Mũndũ ũranegena nĩ mũhũtu. Nĩ agĩũke rĩrĩ. Ĩĩ. Oke arĩe. Tũinaga irĩ kũhĩa itirĩ tene. Ĩĩ na ng'aragu rĩ. Ndĩhoyagwo ũhoro. Kĩhoyagwo ũhoro. Aca. He spoon ĩmwe hau. Ĩyo. Right. Oya, Karibu asante sana. kiongozi. Marauga atĩa ground? Ground rĩ. Naigua makiuga nĩ very hostile. Ameguza mlima. Wamegusa mlima. Nasikia inatheruka. Mwĩrĩria, mwĩrĩria. O nikuje. Eh. No. Handĩ na rwamba. Ona ta ngwĩtigĩrire rĩ. Handĩ na rwamba. Ũndindagia gwĩtigĩra rĩ, nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Rwanjĩire ndingĩikarĩrwo. Oh, we, ũikarĩrwo, we, ũyũ no aikarĩrwo nĩ mũndũ. Aca. The topic was not me. Eh, amba geithie chef. Kwĩra atĩa mũnene? Niĩ ndirĩ na ũru. Oya. Yes, yes. Wega tũkwenda thayũ. Ĩĩ. Kĩhumo. Yes. Ũmũthĩ twĩna thamaki, pan fried fish, fillets, nĩ marinĩtĩtwo wega na ka garlic na tũmaguta na ka cube tũkamĩigĩrĩra pan-inĩ na nĩ tũmĩigĩrĩre mũtu-inĩ wa ngano nĩgetha ĩnyitane ĩgakaima ĩhana ũguo. Okay. Tũramũrĩa na vegetable curry harĩirio wega mũno na garlic na vegetables na nyanya na tũgekĩra cooking cream. Na haha ũretwo oriental rice Oriental kana rice. Spanish rice. Okay. Na ũretwo Spanish tondũ wĩna sultanas na wĩna raisins. Yeah, Ngai. Rĩu ũmũthĩ ona ndiũĩ kana no warie. Niĩ no kũrĩa. Ĩĩ rĩu Niĩ ona rĩ itangĩhota gũcokera. ndũngĩhota. Rĩu tondũ ũraigua njoete tũthiĩ sultana rĩ. Rĩu Rĩu rĩ haha rĩ nĩ nyanjie process ya gwĩka atĩa ya kũihũ Tũraigua ta twĩna samaki. Ĩĩ, ya kũihũra. Chef nĩ ta he hũma he gĩciko. Kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Ngũihũrĩre. Gaka nĩ ũkwenda? Ndĩrenda hũ gĩciko. Oh, gĩciko. Ĩĩ. Ũkaha gĩciko. Ndĩrenda ngũtahĩre rĩrĩ. Ndiranegenia. Thamaki ĩno. Chef, Yes, yes. tũririkanie kũrĩa tũngĩkuonaga tondũ mathaa maitũ rĩ Ĩĩ. matũteng'eretie gũtũteng'eria. Niĩ ngoragwo kũrĩa mwena wa Stedmark Gardens, We nĩ ũkũrera mwena wa Stedmark Gardens ĩrĩ mwena wa Lang'ata Road, tũkarigania na kanitha wa CITAM. Ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ nĩ 0705 73 47 80. Aha. Ningĩ ngakorwo ngĩkũririkania atĩ Yes. mwena wa Stedmark Gardens Ehe. mena Stedmark College. Yes. Stedmark College ĩrĩ mwena wa kũrĩa Rongai, mwena wa Rongai. Ũngĩtua kũmahũrĩra thimũ nĩ 0768 755 970. Yeah. Ũngĩtua kũmahũrĩra thimũ kũrĩa mwena wa Stedmark Okay. Rongai. Haya. Ĩĩ. Brother, Ĩĩ. irio i hau hũma Ehe. gĩciko ciothe rĩu nĩwe tigĩtie gwĩka atĩa Na weheria haha. kwĩgagũra ndimũ ĩno nĩ ya gũitĩrĩria haha Hau ũguo. thamaki-inĩ ũguo no ũmĩige hau next njĩke atĩ Ĩni. Oh, na Ĩĩ, mbegũ gũthamba ya nĩ kũruta nguo. ndũgakĩrĩe mbegũ Ndikũrĩa, cia ndikũrĩa. ndimũ no ndona ndũngĩkua. Ndikũrĩa. No no imere aca. Yeah. Nĩ njega. Ĩĩ. Karibu chakula. Thank you. Woi. Nĩ ũgũcama? Waria atĩa? Ĩĩ, waria atĩa Ngai? Rũciũ nĩ Nĩ ũkũnjega? Ĩĩ, ĩno nĩ gũbatarania. Ona ĩno nyita. Ĩĩ, ũguo. Nyita. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rita handagwo mũgũnda. Ciko ingĩ hai. Nĩ ũkũhota kuona gwĩkũ ĩno no Amba ũigĩrĩre. ũrĩe, amba ĩyo nĩ ya mũcere. Ĩno ĩkĩrĩ yaku ĩgĩte kĩrĩ yakwa. Ĩkĩiga hau. Ĩni. Haha mwena ũyũ. Ĩĩ, nĩ ũguo. Okay. Kanyambe ndume karae karaisi. O kamũcere. Kamulese. Kanjuga mwena ũyũ ũrĩ. Ũmũthĩ ndanahagaria gĩciko. Aca. Ndanahagaria gĩciko. Ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mũhũtu mũno. Mũno. Ĩĩ. Very nice. Nĩ wĩirio icio kwagĩra? Rĩu ũngĩrĩaga ũũ rĩ. Mĩthenya mĩthenya yothe ĩtakoragwo ĩ Thursday. Mĩthenya yothe Thursday. No rũciũ nĩ mũthenya wa rũciũ. Rũciũ. Kau tangĩgarũra nginya rũciũ ũke ũruge. Nĩngũra mĩgate. Twarĩkia. Rũciũ- Na condition ya rũciũ twarugĩrwo nayo kaina. Angũka nayo. Ai, no ngĩraga Ũtinde ũkĩina. no ngĩraga kũgwa na ici. Tuna mũthenya wa rũciũ, thank you mwĩroreri. Mũthenya mathira. Oh yeah, no no. Kai thank you. Narorĩte. Yo, ndukore.